Gĩcunjĩ kĩnene kĩa airĩtu arĩa monaga kahinda kao ka mweri gũkũ bũrũri-inĩ kĩgeragĩra kĩgirĩko-inĩ kĩnene gĩa gũkinyĩra taurũ cia ũtheru, amwe kumana na kwaga ũhoti wa gũcigũra mahinda kwa mahinda. Icera ritũ gĩcagi-inĩ gĩa Korogoco thukuru-inĩ wa Kariobangi Baptist Youth Center tũracorerwo mbica ya kĩgirĩko kĩa wagi wa taurũ cia ũtheru. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ agĩtũtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa airĩtu aingĩ mageragĩra gũkinyĩra taurũ cia ũtheru. Wasichana wetu wanapitia shida nyingi sana. Unaelewa ni maisha ya mtaani ya slum, na wazazi wana challenges ya kifedha, na hata among the challenges kuna hiyo ku provide sodo sanitary towels kuwapatia. Wakati mwingine wanakuja shuleni wanachafua nguo na ina affect their dignity, heshima yao. Augete atĩ airĩtu arĩa makuhanĩrĩire na thukuru ũyũ magĩraga ũteithio wa taurũ thukuru-inĩ no itikoragwo cia kũigana. Kidogo saa zingine hazitoshi kwa sababu hata kuna wale wa nje huwa bado wanakuja kutuitisha. Tunasaidia hata wale wako high school wanakuja kutuitisha. Kwa hivyo ningefurahi sana hata tungepata wengine zaidi wangetuletea. Beth Waruguru ũrĩa nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ a wendi mwega arĩa mehotorete kũheana taurũ ici kũrĩ airĩtu hatarĩ marĩhi, na arauga ĩndĩ thirikari ĩbatiĩ gwĩcũrania njĩra cia gũkinyĩria mathukuru taurũ cia ũtheru, amu nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩhatĩka mũtaratara wa gĩthomo wa airĩtu aingĩ. Kĩrĩa kĩheaga mũtisha ya gũkorwo ngĩteithĩrĩria kana gaka airĩtu na gũkahe taurũ cia ũtheru nĩ gũkorwo aingĩ ao maticionaga, itikoragwo cinyoneki ta ũrĩa andũ meciragia. Rĩu no ũkona tũirĩtu tũingĩ twakinya hinda ya gũthiĩ cukuru na kahinda kao ka mweri nĩ karoka, magakorwo matirahota gũkorwo me kĩrathi. Yes, thirikari no ĩhote na no yage kũhota. Maũndũ maya mothe mathiaga na nĩkĩ ũhete priority. Icera ritũ ceceni-inĩ ya ũthuthuria na ũthundũri ya Kirdi mũciĩ mũnene wa Nairobi tũratũngwo nĩ meciria marĩa mathugundĩtwo kũnina gĩtango kĩa wagi wa taurũ cia ũtheru, njĩra ĩmwe arĩ ũhũthĩri wa mĩramba gũthondeka taurũ ici, ũthundũri ũrĩa ũrĩ makereka-inĩ ma mbere ma mageria. Makinya marĩa tũkinyũkĩtie nĩ atĩ nĩ tũmenyete tekinoronjĩ ya kũruta pulp kana gũtuanga uthi ũrĩa umĩte kwĩ marigũ-inĩ into pulp, tondũ pulp ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo kũhũthĩra gũthondeka taurũ ici cia ũtheru. Kũngĩtuĩka ũthundũri ũyũ no ũkinyanĩre, waya kũnyihĩrĩria bũrũri gĩtango kĩa ũnyihu wa taurũ cia ũtheru. Ũthuthuria ũyũ ũrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 60% gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathinga mwanya ũrĩa ũrĩ ho wa ũnyihu wa taurũ cia ũtheru. Padi ya kawaida ĩrĩa thondeketwo kawaida ĩhũthagĩra synthetic materials. No rĩu pati ĩrĩa tũrenda gũcokia ithenya-inĩ rĩu nĩ pati ĩrĩa yoyaga thakame. Bunge-inĩ ya bũrũri nĩ kwĩrĩgĩte gũtumũka gĩcanjama, mũtongoria ũmwe atuĩte itua rĩa kuonania ũritũ ũrĩa atumia na mwana wa kairĩtu ageragĩra hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. Makĩria ma airĩtu mirioni 1 gũkũ bũrũri-inĩ arĩa magaga gũthiĩ thukuru thikũ 4 harĩ o mweri me kahinda-inĩ kao ka mweri, rĩu nĩ mekũgĩa na mwĩhoko thutha wa tabarĩra ĩno ya thirikari ya gacĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ ceceni-inĩ ya ũthuthuria na wonjoria Kirdi mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.